Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ya Inooro. Ngakĩhoka atĩ nĩ ũgĩkenetio nĩ tabarĩra iria ciothe tũkoretwo tũrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu mathaa nĩ makinya maitũ kũrika thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku. Andũ aingĩ mũkanjĩra nĩ mũkoretwo mwetereire mũno makĩria tũkorwo tũgĩũkana nĩgetha ũtaũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto. Maya nĩmo mathaa andũ moyaga karamu na karatathi na mũndũ akagucagucia kametha kamũkuhĩrĩrie, agacoka agekĩra kahũa nĩgetha athome maingĩ megimainie na watho. Niĩ naniĩ njĩtagwo Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto, na ndĩkĩrĩ haha nĩgetha ngũteithĩrĩrie gũtaũkwo ciũria iria ũtangĩhota gũkinyĩria mawakiri. We niĩ ngũrĩrie na nĩgetha ũtaũkwo na ũthome oro kaũndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria makĩria we ũkoretwo hahamĩtwo, kĩhoto gĩaku kĩhutĩtio na njĩra nene mũno, kana hihi mũndũ ũĩ, and especially hakinya nĩ ũhoro wa mĩgũnda. Ndĩrenda twarĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo constructive trust, na nĩ njũĩ rĩtwa trust wanarĩigua na ũrĩiguĩte mũndũ nĩ oya mũgũnda akerwo mũgũnda ũcio aholdĩte in trust, akorwo ciana hihi nĩ nini, itikinyĩtie mĩaka, kana kaũndũ ta kau nĩ gekĩkire, ũkerwo we mũgũnda ũyũ ũkũhold in trust nginya ciana ici igakinyia mĩaka. Tũtikwarĩrĩria kĩu ũmũthĩ, nĩ njũĩ nĩkĩo ũĩ. Harĩ ũndũ tweragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wakiri DK, na nĩendete kuga mũno ũhoro wa innocent purchaser for value without notice. Mũndũ wendeirio mũgũnda, agacoka mũgũnda ũcio ũkenderio mũndũ ũngĩ, mũndũ ũcio wagũrĩte ũyũ wagũra wa kerĩ, tondũ ndaroĩ mũgũnda ũcio nĩ wendetio rĩ, angĩka atĩa? Ona ũguo tiguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ, onakorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũretongia na kĩndũ kĩene. Wanendia mũgũnda, ũgacoka ũgathiĩ ũkendia mũgũnda ũcio rĩngĩ, o we gũthiĩ na mbere na kwĩhe mbeca na mũgũnda ũcio kana kĩndũ kĩu wendetie. Ĩ mũndũ ũrĩa wendirie rĩa mbere, rĩngĩ nĩ mĩaka 20, ndarĩ ona taito yake, athiĩ igoti-inĩ, igoti rĩngĩtua atĩa? Ĩyo nĩyo ĩtagwo constructive trust. Igoti nĩ rĩathana ũcokerie mwene mũgũnda ũrĩa wanete kĩndũ kĩu gĩake ũtahotire kũmũne. Ngwĩciria rĩu nĩ wataũkwo. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna wakiri Naomi Wanjikũ, oro ũndũ ũmwe na wakiri Mũcangi wa Gĩcũgũ kuma kũrĩa Emburu Nyenjes, na tũrĩ na ageni arĩa nao matũgeneire thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ kuma mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrĩega? Asante sana, karibuni sana thĩinĩ wa studio cia Inooro. Hau niho mwĩroreri wa Inooro TV tũkwambĩrĩria. Tareke rĩu tũtarĩrio, tondũ niĩ ndagĩgũtarĩria na layman nĩgetha cũcũ a understand constructive trust ĩno nĩ kuga atĩa kĩwatho rĩ. Reke tũtarĩrio rĩu nĩ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũcio nĩ kuga atĩa. Wakiri Naomi, twambĩrĩrie nawe. Maũndũ maya ma mĩgũnda nĩwe ũkoragwo wĩtiki. Constructive trust nĩ kuga atĩa nĩgetha cũcũ ataũkwo? Nĩ wega mũno, Kĩhara. Nĩ ndamũgeithia athikĩrĩria ona andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria na rũthiomi ũyũ rwitũ kũrĩa marĩ. Tũkire haha nĩgetha tũgayane maũndũ, tondũ nĩ ũĩ ithuĩ nĩ twendete mĩgũnda, nĩ twendete mburoti, na nĩ wega kũnyita maũndũ macio nĩgetha tũkohĩga mũgĩ nĩ mũtare. Ũguo ũhoro wa constructive trust ĩyo nĩ nĩ mũraigua kiugo trust nĩ ta kwĩhoka. Kwĩhoka. Kana kwĩhokerwo. O ũguo kũgwetete mbere nĩ kwarĩ ta rĩu ona hĩndĩ ya emergency nĩ kũrĩ andũ magaire mĩgũnda. Mĩgũnda, for example, ĩkĩgaywo na ĩkĩandĩkwo mũndũ ũrĩa warĩ mũciĩ ũmwe, rĩngĩ mwanake akĩandĩkwo ona ithe ndarĩ kuo, nĩ anyitirwo nĩ kwagayanio mĩgũnda, na title ĩyo ĩkaga kwandĩkwo in trust. Kũrĩ title ciandĩkagwo in trust, ũkaheo title no in trust, no rĩngĩ ndĩandĩkirwo in trust. Yandĩkwo yaraga kwandĩkwo in trust rĩ, githĩ ndĩkĩrĩ ya mũndũ ũcio? Ũcio wandĩkĩtwo. Na no auge ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhutia. Kana rĩngĩ mũndũ agatuĩka nĩ akĩoya indo, no kana mwagũranĩra kĩndũ na mũndũ, mũndũ ũcio andĩkwo e wiki, we ndũnandĩkwo, no nĩ ũkũrutĩte mbeca, no hatinandĩkwo atĩ harĩ handũ ũrutire mbeca nĩ in trust, no we nĩ ũrutire mbeca na nĩ mũĩ inyuerĩ atĩ mũgũnda ũyũ nĩ witũ nawe, no Kĩhara we andĩkwo rĩu, tondũ niĩ ona ndirĩ na document rĩu kahinda gaka, we andĩkwo nĩ tũrĩcoka tũbangane. Kĩhara agacoka agathiĩ biũ na agathiĩ na mũgũnda na agatuĩka nĩ wake, ona akawendia. Rĩu harĩa igoti nĩ rĩũkĩte na ũndũ ũcio wa constructive trust, atĩ strictly kĩwatho-inĩ rĩ, mũndũ ũrĩa wandĩkirwo mũgũnda rĩ, nĩ mũgũnda nĩ wake, tondũ title nĩ rĩtwa rĩake rĩrĩ ho. Nĩ rĩcokaga rĩkarora rĩngĩreherwo ũndũ ũcio, rĩkarora na haha thutha mũndũ ũyũ warehe igoti-inĩ akauga niĩ kũhana kũhana kũhana. Igoti nĩ rĩ-protectaga mũndũ unjust enrichment, gwĩtongia na indo ciene na kũhinyĩrĩria, also equity. Justice, waragania, ikenda ku protect kana guteithĩrĩria ũyũ ũrahinyĩrĩrio nĩ ũyũ, ona wakorwo strictly na watho rĩ, hatironeka handũ arĩ, no nĩ arehe indo haha igoti-inĩ, arehe rĩngĩ agreement kana mbeca arĩhire, na aheana rũgano rwake, tondũ ona mũndũ nĩ augaga ũrĩa gwĩkirwo na kanua. Niguo, nĩ ngatho. Na rĩu nĩ twataũkwo wega, na nĩkĩo twakũhe kanya kau, tondũ nĩ tũgũkũhe kanya wega ũtũtarĩrie constructive trust ĩno nĩ kuga atĩa, na harĩ ironda warugũria kana wahingũra ciathikĩtwo na gũthũ watũma ndirikane na ngeri ũguo kũrĩ andũ mekũmenya nĩo ndĩrorĩria ciũria ĩno. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Tibithi. Tibithi ĩ handũ ĩ Nakuru County, no ciakanĩte na kaunti ya Narok, na mĩgũnda ĩyo nĩ yaheanĩtwo tene mũno, no ũgakora andũ arĩa maheagwo marĩ akũrũ, wakiri Mũcangi, na ũkandĩkwo mũrũ wa nyina, tondu ũyũ ũngĩ rĩngĩ nĩ mũkũrũ makĩria, ndehota kwandĩkwo, kana no ũndũ ũcio wa kwĩhokana ũkauga we andĩkwo, na andũ aya magĩcoka magĩtunywo. Nĩ ngwarĩtie haha tũkĩambĩrĩria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo innocent purchaser for value without notice. Mĩgũnda ĩyo nĩ yacokire ĩkĩendio nĩ ũrĩa wandĩkirwo taitũ-inĩ, na ciana cia ũyũ citiahotire gũkinyĩra mũgũnda ũcio, tondũ makĩiguaga ona nĩ wendirio mũgũnda ũcio. Hihi wakiri Mũcangi, harĩa tũrĩ thaa ici, no ũcokio kuma kũrĩ ũcio wendirie, wendeirio, acokie kũrĩ ũcio, ona no gũkorwo nĩ akuire, ũyũ wandĩkĩtwo taitũ-inĩ in trust ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, onakorwo taitũ ndĩandĩkĩtwo ũguo, ũcoke ũcoke kũrĩ ciana ciake, kana hihi nĩ harĩ time span ĩrĩa ĩyo yahĩtũka mũgakĩrwo kĩorire nĩ kĩorire? Ava vena trust ingi warĩria ũhoro wayo, wamĩreta into the picture, kĩndũ gĩtagwo customary trust ngana intergeneration trust. Varia ũkoraga mũndũ, tuge niwe first born, mĩgũnda ĩkĩgawoka ũka hold in trust of other siblings, eh, ĩyo nĩtagwo customary trust ngana intergeneration trust. Ũkavota kũmĩ prove ya ivo, na ukorwo wina uvote kuvoya mavoya ma Equity murero ma gucokirwo mugunda, igoti rikavota ku establish kwena trust, nĩ revoke title ĩyo na icoke kwiwe. Option B nĩ ũkũvoya value for similar amount of money ngana kĩrĩa kĩa mũvewe nĩ make such orders, eh, ĩringanaga nĩguo wakiri waku ũrathiĩ igoti-rĩ, mavoya marĩa arareta. No intergeneration trust na customary trust is also a form of trust ĩrĩa ivo, no ĩyo tĩ rĩu ya tũrarĩrĩria ũmũthĩ. That's another form of trust whereby ũkavota kuga mũgũnda ũyũ nĩ naye mũnini, mũvĩrĩga ũkĩvecana mĩgũnda ũyũ nĩ kĩa mũndũ mũkũrũ, first born wetu, rĩu mũgũnda ũyũ eka kĩbaũ kĩnĩ kĩerirwo avewe, tondũ rĩu tuge baba wetu ai mũndũ mũkũrũ, ndaereagwa kiuga kĩa wetu ndana mĩaka 30, aya angĩ me thutha yake makaga kuma gwĩke, mũkavota ku establish yo trust ĩyo ya ivo, which is happening nĩ macira mai magoti-rĩ, nĩ mũkũvoa mũgũnda ũcio ucoke, kana igoti nĩ rĩvecana another reliefs cianda watho rĩ, ta ciuge rĩngĩ mũkorwo compensated, kana there are so many reliefs ciĩvo kĩwatho, yes. Haya, nĩ ngatho. Tũikĩrie tũgĩcokere thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa kerĩ, tũke nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ mawakiri. Mũgũnda ũyũ nĩ wakĩendio na igoti nĩ rĩona hatiarĩ na kĩhoto woe mũgũnda waku, ũcoke ũikare na taitũ ĩyo thutha wa mĩaka 20 nyingĩ, wenderie mũndũ ũngĩ, ũthiĩ na mbere na kwĩguna na kwĩyongerera ũtonga na kĩndũ ũĩ wega mũno nĩ harĩ niĩ, no harĩ niĩ wakiri Wanjikũ, niĩ ngũrire itoĩ mũgũnda ũcio wakiri Naomi nĩ endeirio, kana ona ngorwo nĩ ngũmenyaga, no ndetua ndiũĩ, ndacoka ndendio na ndenderio na ndarĩha, na mũndũ ũyũ athiĩ na mbere na mbeca. We akorwo igoti nĩ rĩkuga we plaintiff ũcokerio mbeca ciaku, ĩ niĩ ndagũrire tondu hena mũndũ ũngĩ wa gatatũ haha gatagatĩ nake gũteithĩkĩra kũ? Tũikĩrie tũgĩcokereria, tũthiĩ na mbere na ndereti ĩyo. Nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV. Nĩtũcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabara ya Menya Kĩhoto Gĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa constructive trust, na tuga ũyũ nĩ watho, ti andũ erĩ maikaraga thĩ makaiguithania, makandĩkanĩra, makauga rĩu tũgũkorwo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo constructive trust. No nginya yume igoti-inĩ atĩ nĩ gũthing'ĩrĩrio wathing'ĩrĩrio kũnengera mũndũ kĩhoto gĩake angĩkorwo nĩ ũmunĩte, na especially angĩkorwo mũndũ nĩ akũrĩhire mbeca cia mũgũnda wake na we no ũrathiĩ na mbere na kwĩguna na mũgũnda ũcio na gwĩtongia na ndũmũneaga. Koguo nĩ harĩ bata andũ ma ma understand ũguo atĩ ti kũiguana mũkũiguana mwandĩkanĩre muge atĩ rĩu hena constructive, no nginya ĩheanwo nĩ igoti. Wakiri Wanjikũ, tũraria ũhoro wa andũ atatũ haha. Niĩ mwenye ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere na kwĩguna na mũgũnda ũyũ kana na gĩkĩ ndendirie, no ndĩrathiĩ na mbere na kwĩguna, na mũndũ ũyũ wagũrire mbere ndũraga na mũgũnda wake na ndirĩ ndamũtransferĩra, na mũndũ ũyũ wa gatatũ nake woka arĩha. Ndamwĩra nĩ ndamwenderia mũgũnda gatagatĩ-inĩ gũkũ, acoka oka aigua mũgũnda ũyũ nĩ wendetio. Hĩndĩ ya constructive trust ĩno ĩraheanwo nĩ igoti, nĩ ĩkũrora andũ aya erĩ kana yo ĩna bata na ũyũ ũrehire cira, complainant? Ah, nĩ wega nĩ kĩũria kĩu. O ũguo wauga wega nĩ atĩ constructive trust nĩ igoti rĩndikĩrĩaga constructive trust nĩ ũndũ wa kweheria ũhinyanĩrĩria, nĩyo ĩtagwo equity, na waragania na kũgiria unjust enrichment, gwĩtũngia na indo ciene. Noguo wauga rĩ, mũgũnda nĩ ũĩ ũthiaga ũgĩcenjagia, kwanja makambuni mathiaga magĩcenjagia mĩgũnda, makendia, mageka atĩa. Na rĩu kwĩ macira maingĩ mũno matuĩtwo nĩ igoti of late ma constructive trust, na ũkona andũ nĩ mendirie mũgũnda, mendia mũgũnda, kambuni ĩkendia mũgũnda no ĩkaga gwĩka transfer. Yaga gwĩka transfer, ĩkenderio, ĩgatransferĩra mũndũ ũngĩ mũgũnda, na nĩ mũgũnda wa mbeca nyingĩ, mamirioni ma mbeca, nĩ enderia mũndũ ũngĩ. Rĩu no arĩa ĩrĩa arĩa mendeirio mbere nĩ makĩganire mũgũnda na andũ magĩcetwo kũu na nĩ magũrĩte na andũ nĩ makire, no kũrĩ angĩ mendeirio haha nĩ kambuni ĩrĩkũ? Ĩno. Tondũ aya nao rĩ, nĩ tuge rĩngĩ ona ndũĩ nĩ ũgũgĩthiĩ mũgũnda ũrĩa ũragũra no kona ũrĩa ũkĩhana, ũngĩona nĩ gwakangĩtwo tũnyamũ rĩu nĩ ũkwĩyũria, no ndũĩ hihi kambuni ĩno no ĩkwĩre tũnyamũ tũtũ no tuino ithuĩ twakĩte, rĩngĩ ũkĩgũre kana ũkorwo ndũkĩũĩ, ũkĩrĩ innocent. But still mũgũnda wa warĩ available kwendio hĩndĩ ĩyo, mũndũ ũyũ arĩ na mũgũnda ũcio, ũyũ ũrakwenderia arĩ na mũgũnda ũcio, mũgũnda ũcio warĩ wake biũ. Githĩ ndawendetie? Nĩ endetie. Kambuni ĩno yarĩ mũgũnda ũcio warĩ wayo, ona wakorwo yarĩ na title rĩ, githĩ ndĩoete mbeca ciene na ĩkendia mũgũnda? Rĩngĩ ona consent ĩkaheo, maũndũ macio mothe magekwo, no title yagire gwĩka atĩa? Kuma. Tondũ nĩ yatuĩkire anga ĩrĩ na bengi, anga ĩrĩ kũ, ndĩramba kuoneka nĩ tũkũmũnengera ũguo, matiranengerana. No aya magĩ trust na magĩikara. Rĩu finally gwĩtia title nĩrĩo marerwo mũgũnda ona nĩ masearch, makona mũgũnda ona nĩ wathire kĩ kũngĩ, wĩna third party, wĩna mũndũ wa gatatũ. Rĩu magathiĩ igoti-inĩ, mathiĩ igoti-inĩ magatarĩria rũgano rwao na makonania maratathi na mageka atĩa, na nĩ mĩaka 20 kana ona 30 magakĩonania. Igoti nĩ rĩiganĩte gũkanja title ĩno ya mũndũ ũyũ wendeirio, nĩ rĩkanjĩte na nĩ rĩkanjaga, rĩgakanja. Rĩu we rĩ, recourse yaku we wa gatatũ rĩ, no ũthitangire kambuni ĩgũcokerie mbeca ciaku na damages. No arĩa mangĩkorwo nĩ ma prove case yao na constructive trust, igoti rĩonania hena constructive trust, title ũkũbocwo ũtransfer title ĩyo, ũcokerie aya magũrĩte. Warega, igoti nĩ rĩtransferaga mũgũnda, rĩgagũtransferĩra. Maheagwo time ũtransferĩre aya kana tũ transfer ithuĩ tũrĩ igoti, na maneo title, inyuĩ mũthiĩ mũkarũe mbara yanyu na kũu. Na no ũyũ wendeirie baadaye ambĩke cira ũngĩ Nĩ ambĩke kando. Cira ũngĩ kando rĩu wa kwĩra mũndũ ũyũ rĩ, nĩ wahenirie ũkĩnjĩra mũgũnda ũyũ wĩ available kwendia. Ũĩ wega mũgũnda we nĩ wendetie na ũkarĩa mbeca, na ũgacoka ũkahenia atĩ ndwendetie, niĩ ngĩkũnengera mbeca 100,000. Rĩu ici 100,000 nĩ ndĩracienda na ũcoke ũndĩhe hathara na damages iria ciothe igoti rĩngĩtĩkĩra. No ũyũ kũngĩtuĩka constructive trust, igoti nĩ rĩona rĩho na nĩ rĩona mũndũ ũyũ nĩ ungumania areka na nĩ enda kũhinyĩrĩria ũyũ, rĩũkaga rĩkeheria maũndũ macio na rĩgakũne title. Rĩgakũne title. Ĩĩ. Bas rĩu no tũrataũkwo, wakiri Mũcangi, tugire ũmũthĩ nĩ gũthoma biũ nginya ndagĩka ya mũico. Rĩu nawe tũthomithio, twĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndendia mũgũnda na no nyenderie ũyũ na wa kana, rĩu tiga ũyũ wa gatatũ na wa kana ndĩrenderia, no thiĩ na mbere na kwendia, na nĩ twĩragwo harĩ na preventions tũngĩka, mũgũnda ũcio hihi rĩngĩ no ũhingithio kana maũndũ ta macio. Ndiĩ ndikĩũĩ kana no ũhote kũhingithia mũgũnda ũtarĩ waku. Nĩ remedies irĩkũ cirĩ ho kana nĩ prevention measures irĩkũ ingĩka kũgirĩrĩria mwendia ũyũ ũrathiĩ na mbere na kwendia na kwagana na kwenderea gwĩtongia hĩndĩ ĩno tũracira, tondũ nĩ twambĩka cira, ndũgamie maũndũ mau gũthiĩ na mbere kana ona kwenderia mũndũ ũngĩ, no hingithie mũgũnda ũcio? Na akorwo nĩ ngũhingithia rĩ, ta twĩre wega nĩgetha tũtaũkwo no ũngĩhingithia mũgũnda wa ũrĩa ũngĩ, no hingithie mũgũnda itarapia handũ taito-inĩ ona itarĩ beneficiary thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kana kĩũndũ ta kĩu? No vingithie mũgũnda na njĩra ithatũ. Akorwo nĩ wagũrĩte mũgũnda, no file kĩndũ gĩtagwo, no register kĩndũ gĩtagwo caution kwa land registrar, na attach Agreement yaku. Number two, vau murathitangana igoti ri, vau muri no make an application for injunctions. Ukire igoti pending the hearing of cira ucio ukitwo ni kuthira, mugunda uyu ukorwo wikite atia, wi muvinge, wina inhibition ya order ya igoti kwamba guti kindu kinyingi mugunda ari ucio pending ndui cira kuthira. Iyo ingi netwaga registration of no register tika question, no register further inhibitions under the Lands Act. No ira ira ikoroga very common mugecira the best ningi advice mundu akora cira no na mbere, make an application mugunda ucio wambe uvingwe cira ugitwo gwika atia kuthira. That's the best, tondu mama mengi ma registrar, anything can happen na registry no cietu. No kwina court order, they always respect orders cia igoti. Kwi kutwara form nä ĩkorwo rejected, but an order of the court ĩkoragwo ĩ an effective way of kuvinga mugunda. Tikambuka kwendo kwingi mwarire ũhoro wa ya kĩrĩa ĩno ya trust ĩno. Trust ĩno to nginya establish na kwendia. Ta rĩu mfano wakorwo ũgũrĩte mũgũnda for 20 years, mũndũ akũthiũrũrũkagie ũ ngoja kidogo nitakutransferia. Do this another form ya tukathotokaga adverse possession. No uthie plead trust ĩno igoti-rĩ, uge mũndũ ũyũ narĩvire mũgũnda wake 20 years na no arega nayo. Wavota kũ plead cira waku igoti-rĩ, gũtirĩ mũndũ ma limitation of action, limitation of time. Mavinda magoti maroria nĩ mauga trust ĩno nĩ establishirwe 20 years ago na no kũvua mũgũnda waku. To nginya ũthiĩ atĩ ũkorwo ũgũrĩte kwĩ mũndũ atĩ akĩendira mũndũ ĩngĩ. Ta rĩu ngakwendera mũgũnda ũmũthĩ, 40 years ngũra nje kũthiũrũrũkia ngakũva mũgũnda, eterera wake vau ũtũre vau, mbenda gũkũruta ndingĩkũruta. Nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV. Tũikĩrie oro hanini, tũgĩcokeria rĩu tũke tũrore ciũria ciaku iria mũratũtũmĩra kũhĩtũkĩra 22488 oro ũndũ ũmwe, na arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa studio nao matũrie ciũria ciao. Gũkĩhoka ũmũthĩ nĩ wathoma kaũndũ, nĩ wanyita maũndũ maigana ũna. We ũtũraga ugaga rĩu ndagũrire mũgũnda, ndũraga thiũrũrũkaga hũrithagia ithioro gũkũ, nĩ twarĩkanĩrie nake taito nĩ njũĩ ona nĩ ndamĩonete nĩwe ũkoragwo nayo na ndetĩkagĩra kũ transfer. Mũndũ ũcio ndagathiĩ na mbere na kwĩguna na mũgũnda ũcio. Nĩ waigua wĩna ũndũ ũngĩka, thiĩ igoti-inĩ na nĩgetha kĩrĩa gĩ gĩaku ũnengerwo. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ haraya. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV. Nĩ twacoka thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico. Haha nĩ kũria ciũria, kĩũria gĩaku kĩrĩa ũtũmĩte kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa 22488, Facebook Inooro TV, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa Menya Kĩhoto Gĩaku, na oro ũndũ ũmwe na gwa Kĩhara wa Mwangi. Ciũria ciothe icio ciũrĩtie nĩ ndĩraciona na tũgũthiĩ na mbere na kũria arĩa me gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndĩmahe kanya mambe morie kĩũria. Twambĩrĩrie harĩa, rĩtwa rĩaku, kũrĩa umĩte, ũcoke ũrie kĩũria gĩaku. Ha marĩtwa nĩ Kĩgwa Gĩcini kuma kũrĩa mũroka Kandara. Hakwa nĩ trust na makambuni ma mĩgũnda. Wa mbere nĩ maingĩhĩte mũno, ndiũĩ kũrĩa mĩgũnda yaumire o rĩmwe, tondũ tene gũtirakĩrĩ na mĩgũnda ĩyo. Wa kerĩ nĩ he kambuni ĩrega gũtũkomborera handũ, makona kĩwanja fulani kĩigĩtwo handũ, magakombora, magatwĩra tũthiĩ ho, tũgathiĩ tũkonio ĩyo, tũkerwo nĩ mĩgũnda ĩrĩa tũrenderio na rĩngĩ mũndũ nĩ arĩhĩte. No twacoka rĩu hĩndĩ ĩrĩa yagĩkinyire hĩndĩ ya gũthiĩ gũgĩkĩgĩra taitũ, tũgĩkora na obici yao nĩ mathamirie harĩa yarĩ na tũtiamonire rĩngĩ, na nginya mũndũ titũ twamona na nĩ tũrĩhĩte. Rĩu trust ĩyo, kambuni ĩyo na mbeca cianyu cingĩũrĩra cingĩcokera ha kana ũngĩmaruta nakũ na tũrĩ andũ aingĩ? Haya, ĩyo nayo nĩ mĩkora. No aigua rĩu nginya nĩ manyitĩte gacĩra kangĩ keho kerũ ga gũkombora, magacoka makonia andũ atĩ hau nĩho hao na andũ makarĩha. Haya, rĩtwa rĩaku ũcoke ũrie kĩũria gĩaku. Ha marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Mũnyua, na kĩũria kĩrĩa ngwenda kũria wakiri nĩ kwenda kũmũria, ta rĩu he mũndũ ndingĩmũgweta rĩtwa, nĩ mũndũ mũnene ũguo, agatwĩrĩra handũ tũngĩgũra mũgũnda, na rĩu tũkĩgũra mũgũnda ũcio rĩ, akoretwo ena taitũ na ndatuonagia taitũ ĩyo, no mbeca nĩ tũrutaga. Mũrĩhaga kĩ? Mũgũraga kĩ? Rĩu hau nĩyo ingĩenda kũmenya ũrĩa angĩkorwo hagĩthi, tondũ we augaga ena taitũ, nĩ atũigĩire taitũ. Haya, nĩ ngatho. Ona ti mawakiri mekũmũteithia hau, nĩ inyuĩ mũgũteithia mawakiri kũmera mũgũraga kĩ, tondũ rĩu angĩkorwo mũndũ ũyũ ndamũneangia taitũ, no inyuĩ no mũtwaraga mbeca ciake kũrĩ we atĩ nĩ mwĩraga nĩwe wĩna taitũ, mũcoke wakiri rĩu. Haya, anyway, reke tũke kũrĩ inyuĩ mawakiri. Ciũria nĩ mwacigua atĩ mũndũ aigĩrĩte na taitũ gwake mũciĩ, no nĩ okaga akamwenderia na inyuĩ no mbeca mũrutaga, akamwĩra taitũ yanyu no ndĩrĩmũnengera. Nĩkĩ gĩkĩ andũ magũraga? Njokie. Ĩĩ, Nĩwe- nĩwe nĩwega- wĩ kũu rĩu. nĩwega. Moria mawakiri. Nĩ kũmaka tondũ nyota ũrĩa andũ aya aitũ ithuothe tũkoragwo naguo wa mĩgũnda nĩ mũkĩru gũkĩria njano. Tondũ rĩu rĩ nĩwaigua rĩu nĩ twerwo nĩ mwanake ũyũ wa Kandara atĩ ona kĩea nĩ gũkomborwo gĩakomboretwo, mũgũnda nĩ gũkomborwo wakomboretwo, na makĩũngana othe magĩthiĩ kũgũra mũgũnda hau atĩ nĩ kambuni. Matiũĩ kambuni ĩno no director, tondũ nĩ njũĩ matiekire search. Matiũĩ title ĩno nĩ yaũ, mationirio kana magĩka search, no nĩ kwĩrwo merirwo haha hena mũgũnda na nĩ twagayanio kai mũgũre, na magĩthiĩ na makĩgũra. Nĩkĩ mũkũgũraga rĩu? Tondũ nĩ kwahanire andũ aingĩ na mokaga na mathuti marĩ andũ atheru mũno na makari. Rĩu makĩona mũndũ ũcio ũrĩa ahana, makona ũyũ ndangĩtũkoni, ũyũ ena mũgũnda, ona akamba akahoithia kĩhara, ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Ũyũ ũngĩ nake title arĩ nayo mũhuko. Nĩkĩ gĩtũmaga muone nĩ mwagĩrĩirwo kũmũnengera mbeca? Mũmũnengeraga mbeca ciaki? Mũmũnengeraga mbeca ageke atĩa? First of all, amũnengere copy ya title, mũthiĩ mwĩke search, mũcoke mũthiĩ mwethe wakiri wanyu, mũthondeke agreement na wakiri aheane na wakiri anengeranage mbeca icio arĩ we, nĩgetha akamenya aranengera u hagĩe na transaction. No rĩu angĩkorwo mũndũ akĩrĩ gwake nyũmba na title nĩ akĩigĩte, na mũrauga nĩ arauga nĩ arĩ mũne title, na no mũrarĩhwo na mũtirĩkĩtie kũrĩa, mũgũthiĩ na mbere na gwetha mbia mũkĩneaganaga mũndũ icio, gũtirĩ kĩndũ mũragũra na gũtirĩ mũgũnda mũkona. Nawe niĩ ndirona mbeca icio cianyu ta mũgaciona. Rĩu thiĩi mũkaribote kwa borithi, na ndiũĩ mũgũkiuga kambuni ĩtagwo atĩa kana nĩ ya mũraribota. No rĩu ũcio nĩ to rĩu tũkuga nĩ atĩa? Inyuĩ ribotai, mũhe thirikari wĩra wa Nĩ- nĩ kũrutithia wĩra andũ wĩra mũru. Ona ũngĩtwarĩra wakiri ũndũ ta ũcio, nĩ kũrigwo rĩu ũyũ ona nĩ cira. Ĩ. Koguo rekei tũtige kwenda mĩgũnda mũno, na rĩngĩ mĩgũnda ĩyo mũrerwo rĩ, ĩkoragwo na raithi raithi mũno mũno mũno, ũgakĩrwo ona ũkũrĩha maita matandatũ kana mwaka. Na wona mwarĩha ta maita 10 ũguo, mũkona nĩ mathire, mbeca ikora. Asanti, wakiri Mũcangi. Na ũririkane kĩũria tũkũrĩtio harĩa gĩa sisters marenda mũgũnda wendio na mwanake nĩho akoragwo ũgĩcokia. Ah, kiu kia sister, mugunda wandikitwo na trust na andu ta atano, unfortunately onthe mena haki ya mugunda ucio. Ndungicuna ma sister aku mugunda tondu niwe mwanake. Unfortunately, watho utwiri thaa riri ura treat both the female and the male gender at airitu na anaka the same. Riu ucio murata waku uria ungithi umwira, advice ungithi kumwira ni ati sareva sister aku mugunda wao, tigwa na waku menda kwendia o mendie, tigwo tungira munda gwawe kana mugunda wake. That's an unfortunate part. Na ucio wingi wa kugura migunda mutie ku search ni nai muno. Ni mbitikite ukigura mugunda, ni ngenda kugura mugunda tava Nairobi, Kiambu, ana gwetu Embu, kindu kia mbere ka search. Number 2, tiga search ntheri thiku ino gura map, no ni mugunda ava na ringi mugunda waku irwiri na tivo uragura. So nowadays ukigura migunda, especially guku korona andu makigura migunda, gura mugunda, search, kora na mutation yavu urenderwa kora ni migunda subdivided, na ugure map. Ugo niguo ningiuga, yes. Wakiri, na angĩkorwo matiandĩkĩtwo thĩinĩ wa title ĩyo, ona ndĩandĩkĩtwo, ara hold interest, no nĩ amenyaga, onao nĩ mamenyaga mũgũnda ũyũ wanko nĩ ithuĩ ahũndĩte, no awendie amanengere mbeca ona ategũtinda akĩmoria? Ndĩrona tarĩ guo mwanake aroria, akoria hihi atĩrĩrĩ, anko rĩ nĩwe wĩna title, mwanake nĩwe ũikaraga mũgũnda, na kũrĩ na airĩtu marenda wendio, no mwanake arenda gũthiĩ na mbere na gũikara gũikara mũgũnda, mũgũnda. Na mũgũnda nĩ wa anko. Rĩu koguo airĩtu matirenda mũgũnda ũtransferirwo mũndũ, marenda mũgũnda wendio, othe magayane kĩ? Mbeca. Mbeca, kinya mwanake ũyũ ũgaĩrwo mbeca, nĩgetha mũndũ athiĩ njĩra yake. Na noguo werwo nĩ mwerwo nĩ wakiri haha, mũgũnda ũcio angĩkorwo anko wanyu ndarĩ na thĩna, mwagĩrĩirwo either mũiguane atĩrĩrĩ, reke tũwendie tũgaĩrwo kĩ? Mbeca. Mbeca, kana uge we ndũkwenda mbeca, we wakĩte hau, niĩ gakwa rĩ haha nyũmba yakwa ĩikaire nĩho ngwenda kĩ? Kũheo. Ngaĩrwo. Airĩtu nĩ mendie, nĩwaigua? Na Ndũngĩbocia airĩtu aya atĩ matikwenda mũgũnda tondũ we nĩwe mwanake. Ũmenye ũguo, akorwo mũgũnda nĩ wa ĩka 4 na mũrĩ andũ mũrĩ ana, o mũndũ ĩka yake, na we rĩ, yaku hau wakĩte rĩ, ndũgũkĩheo hau. No arĩa ndũngĩgiria mendie na niko ndona ta ataregete ũhoro ũcio. Nĩ inyuĩ mũregete kũiguithania. Mũrenda atĩa? Kana mũrenda gũtransferwo, kana ũkĩendio ũrĩ ona rĩtwa rĩa anko mũiguanĩte, mũgayanio mbia? Nĩ ngatho, mwĩroreri wa Inooro TV. Reke tũtirĩhĩre hau, tondũ nĩ ndaigua harĩa tũrathiĩ na ndereti ũyũ, nani ndambia gũcamũka, tondũ no gũkorwo kĩea gĩkĩ nĩ kĩa 50 by 100, no thogora wa kĩea gĩkĩ gĩa 50 by 100 nĩ mirioni 10. Rĩu airĩtu aya marona na mwanake nĩ agĩakire ho, marona kĩea gĩkĩ kĩngĩendio tũgayane mbeca ici nĩ wega. Mwanake nake akarigwo, ehe, nĩ twagayana ĩ, niĩ nani investite haha na njakĩte haha, njoke nyume thiĩ kũ? No ĩyo nĩ ndereti tũrĩũka kwarĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ, angĩkorwo kĩndũ kĩrĩa gĩtigĩtwo ti kĩndũ mũngĩgayana, no kĩendirio nĩgetha mũgayane mbeca, mwanake akarigwo, ngũtwara mũciĩ wakwa kũ? Njĩtagwo Kĩhara wa Mwangi, ndaria thayũ.